Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unaishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Mwanzo.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile, Melkizedeki, mfalme wa Salemu, alileta mkate na divai. Yeye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Akambariki Abrahamu, akisema, Abrahamu, abarikiwe na Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na dunia. Atukuzwe Mungu aliye juu, aliyewatoa maadui wako mikononi mwako. Naye Abrahamu akamtolea sehemu ya 10 ya mateka yote. Neno la Bwana. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki, mfano wa Melkisedeki. Keti mkono wangu wa kuume, mpaka niwafanyapo adui zako kimbao cha kuwekea miguu yako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana atainyosha kutoka Sioni. Bwana asema, tawala adui zako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Watu wako watakujia kwa hiari siku ya vita vyako, kwa fahari ya utakatifu, tangu tumbo la mapambazuko, kama umande nalikupata. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki, mfano wa Melkisedeki. Bwana ameapa wala hataghairi. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki, kwa mfano wa Melkisedeki. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki, mfano wa Melkisedeki. Ndiwe kuhani hata
Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, niliyowakabidhi ninyi ndiyo ninayopokea mimi kwa Bwana. Yaani, usiku ule aliposalitiwa Yesu, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi katika ukumbusho wangu. Kadhalika akatoa kikombe baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kila mnapokinywea, fanyeni hivi katika ukumbusho wangu. Maana kila mnapoula mkate huo na kukinywea kikombe, mnatangaza kifo cha Bwana hata atakapokuja. Neno la Bwana. Sayuni mtukuze, uwezavyo umwimbie, kombozi na mwalimu, apitaye kila sifa, kwa nyimbo na shangwe kuu, itokayo kwa watu, nia yetu ya kusifu. Lishe hili walipewa, hasa mkate mtakatifu. Wale 12 uletao uzima, karamuni mwa mwisho, shangilio la rohoni, lipendeze liwe zuri, sifa tele livune, ipoleo siku kubwa, kwa kumbusho la kuwekwa kwanza ile karamu, muda ule umekwisha, ipo meza ya mfalme na sheria mpya, tumepata mapya yote, nuru siyo nusu giza, mwanga sio usiku, tendo lake karamuni. Kristu ametuamuru,
twafuata amri yake, tukitoka tukitoa hii sadaka kwa mkate na divai, mkate wageuka mwili na divai kawa damu, kanuni kwa Wakristo huelewi uioni, kweli hiyo ukubali, maana ni muujiza kuu. Unaona tu maumbo ni alama ziumbwazo utukufu wenyewe, ule mwili unywe damu, kila umbo linafumbwa. Yesu mzima halisi, ukipewa tu kimego, umempata Yesu mzima, si sehemu yake tu. Moja hula elfu hula, wote hupokea sawawa, na mpokewa hakomi, hula wema na wabaya, kwa bahati mbali mbali, kifo au uzima. Basi mkate mtakatifu huwa sumu kwa wabaya, dawa bora kwa wema, ikimekwa sakramenti. Usisite
mchungaji wetu mwema, Yesu uturumie, utuchunge, utulinde, mchungaji wetu mwema, tuonyeshe mema yako uko kwenye uzima, mchungaji wetu mwema, Mwenyezi na mjuaji, mwenye kutuchunga, tujalie pia huko, tushiriki meza moja na raia wa mbinguni. Amina. Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni, asema Bwana. Aulaye mkate huu ataishi milele. Mwathani aroikara na inywe. Thoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka. Wakati ule Yesu alisema na watu juu ya ufalme wa Mungu na kuwaponya waliohitaji kuponywa. Kulipokuchwa, wale 12 wakamwendea wakamwambia, waage watu waende katika vijiji vya jirani na kwa wakulima wa mashambani wapate mahali pa kulala na vyakula. Maana hapa tulipo ni mahali pa ukiwa. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakajibu, hatuna zaidi ya mikate 5 na samaki 2. Labda twende kuwanunulia watu hawa wote chakula. Sasa wanaume peke yao walikuwa kadiri ya 5,000. Kisha akawaambia wafuasi wake, waketisheni watu vikundi vya 50. Wakafanya vivyo, wakawaketisha wote. Akaitoa mikate 5 na samaki 2, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega, akawapa wafuasi wake waandalie watu wa umati. Wote wakala
wakashiba, na vipande walivyoviokota vikajaza vikapu 12. Injili ya Bwana. Nĩ kwerekanaga hĩndĩ ĩmwe mũthuri mahĩtanĩtie na mũtumia wake, na gũgakinya handũ nginya ona ũhoro wa kĩhiko nĩ kĩahanĩte ta gĩathira. Aya nĩ andũ erĩ agima, na ũtũũro wao nĩ marĩkia kuona atĩ matingĩikarania rĩngĩ. No ningĩ he ũndũ mataririkanaga, nĩ marĩ na mwana wao, na arĩ mwana wa mũmwe. Na kwoguo ona matiganĩte oro ũguo, mũndũ nĩ agĩaga na ithenya rĩa gũka gũcererwo nĩ mwana ũcio. Na ũguo o kahora Mwathani akĩhũthĩra mwana ũyũ kwĩyonithania thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao. Na nĩ kwĩrĩkanaga o ũrĩa mahinda mathiaga na mĩaka ĩgathiĩ na mbere, mwana ũyũ nĩ ahurũkire. Na arĩkia kũhurũka, o mũciari o wothe nĩ athiaga, ithe wao na nyina wao nĩ athiaga thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ nĩgetha mamũririkane na njĩra ya mwanya. Na kwoguo hĩndĩ ĩmwe nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kwaurire mbura nene mũno, na kwoguo ithe athiĩte gũkorwo akĩririkana mwana wake ũrĩa wahurũkire. Of course akĩhoya nĩ aiguire thauti ya mũndũ ũngĩ, na acũthĩrĩria thutha wake akĩona nĩ mũtumia wake. Na marĩkia mahoya makĩũrania atĩrĩrĩ, tuoranirie kĩ? Tarora ũcio ũngĩ ũmũrie, tuoranirie kĩ? Leo tunasherehekea Dominika ya mwili na damu ya Kristo, na ambao ni nafasi ya pekee ambayo inatuleta kwa pamoja, sio kufahamiana tu katika upendo wa Kristo, mbali ni kuweza kutoa namna ya ajabu ambayo Kristo alituachia. Katika somo letu la pili limeangazia jambo hili, Paulo akiandikia Wakorintho, anawaambia siku ya ambao Kristo alifanya karamu pamoja na wafuasi wake, siku ya Alhamisi Kuu. Na akawaaga akawaambia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na kwa hivyo sisi wa Kristo ni dhamana kubwa sana ya upendo wa Kristo tunaposhiriki katika mapaji ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo, ambao tunaonyeshwa mapendo ya Mungu katika maisha yetu. Na kwa njia nyingine, katika kusherehekea Dominika hii ya mwili na damu ya Kristo, na ambao tunafahamu ya kwamba ni wajibu wetu, kwa sababu sisi ndio ambao Mungu ameidhinisha kwa wakati huu. Kila tunapokula na kushiriki karamu ya Bwana, tunashirikishwa katika upendo. Na kuna baadhi ya hatua tatu ambao ningependa tuangazie kutokana na masomo yetu ya leo, na ambao imeunganishwa na siku tatu kuu na muhimu: siku ya Alhamisi Kuu, siku ya Ijumaa Kuu na siku ya Jumamosi Kuu. Siku ya Alhamisi Kuu, na ambapo Mtakatifu Paulo kwa njia nyingine ametuonyesha ya kwamba Kristo alikutana akaketi pamoja karamuni na wanafunzi wake, na sio tu kufanya yale ambayo ni ya kukumbuka, no ametaga akemera ekayo nyodo wa kuririkanaga. Kĩguni kĩnene thĩinĩ wa mũthenya wa Aramithi nene warĩ ũrĩkũ? Harĩ na maũndũ mana Kristo acenjirie, na macenjirie na njĩra ĩhana atĩa? Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩu kĩa kerĩ, twaigua mũtheru Paul rita rĩa mbere akiuga Kristo arĩkia kuoya gĩkombe kĩa njohi ya mũthabibũ, na arĩkia kũmĩrathima, atananengera arutwo ake akiuga, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ. For the first time thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩanyitithanirio, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩrĩa Ngai aigĩte na maithe maitũ na ciana cia Isiraeli, gĩgĩtuĩka kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na kwoguo na njĩra ĩngĩ ya mwanya ĩgacenjio ĩgatuĩka ekaresia theru, ireanĩra ritũ na Kristo. Kristo agĩũka mũgeni thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Na wanda tũgĩthoma thĩinĩ wa Injili ya John chapter 2, tũthomaga tũkaigua ona Kristo kĩama gĩake kĩa mbere
kerĩ thĩinĩ wa irĩanĩra. No wonder ona thĩinĩ wa Injili ĩyo chapter 6 augaga niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa wa ma, ũrĩa waikũrũkire kuma matu-inĩ. Na koguo Kristo na njĩra ĩngĩ endaga aikare hamwe na ithuĩ, no ti gũikara oro ũguo tũhũ, kana tũtarĩ ũndũ tũgwĩka tero ũcio ũngĩ, tũkĩrĩanĩra thĩinĩ wa metha-inĩ yake theru. Tondũ nĩ tũĩ atĩ andũ megũikara thĩ marĩanĩre nĩ andũ mendanĩte. Ona gwitũ mũciĩ nĩ tuonaga na njĩra ĩngĩ ya kawaida andũ mahĩtanĩtie na anga maikaraga nyũmba ĩmwe makarĩanĩra. Mũndũ oyagĩragĩrĩrio ciake kana akeihũrĩra agacoka akehe shughuli. No thĩinĩ wa metha-inĩ ya Kristo tũkaga oro ũguo tũhana. Na mũririkane nginya thĩinĩ wa aramithi ĩno gũtirĩ mũndũ Kristo arĩ na mũthutũkanio, hata Judas alikuwa ameshirikishwa. Kwoguo thĩinĩ wa kĩrugo kĩa metha-inĩ ya Mwathani etaga nginya amũkunyanĩri, ageta nginya ici, na arĩ othe thĩinĩ wa ũtũũro wao tugaga na gĩkũyũ kĩega ndũhana na ndũtariĩ. Na kwoguo atwĩtĩte thĩinĩ wa irĩanĩra rĩrĩ, na okaga thĩinĩ wa irĩanĩra ritũ thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa igongona rĩa mitha, na nĩgetha tũhote kwĩiguĩra thĩinĩ wa ciugo cia kanua gake. Ĩkagai ũũ nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Na kwoguo na njĩra ĩngĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa we na niĩ tuoka thĩinĩ wa igongona itheru rĩa mitha, tũgĩcokerithia ũkũngũĩri wa Kristo gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tugaga eho thĩinĩ wa ekaristia njega theru, mwĩrĩ na thakame, ngoro ona muoyo wake hau thĩinĩ wa ekaristia theru. Kĩũria nĩ gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa yothe twathiĩ thĩinĩ wa maruga, na mũno makĩria thĩinĩ wa maruga marĩa matũgĩrĩtio, harĩ na ũndũ ũmwe tũinũkaga twĩ naguo. Tugaga igongona rĩu riuma ithaka, no ti tondũ rĩkũgemetio na mahũa maingĩ, aca, na ti tondũ andũ megwĩkĩrĩte nguo cia goro, aca, no tugaga igongona rĩu riuma rĩega kwa sababu waliohudhuria. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kwĩyũria thĩinĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ: tũgĩũka thĩinĩ wa igongona itheru na tũkerwo thiĩi na thayũ wa Kristo, igongona rĩa mitha nĩ rĩathira, kũrĩ mũndũ ũngĩinũka gwake auge na igongona rĩu rĩũke nĩ rĩgũkĩtwo, tondũ nginya ng'ania mauma ho. Ngai nĩ mwega. Kristo alibadilisha mwili wake literally, kwa sababu baada ya kuambia hawa wafuasi wake siku ya Alhamisi Kuu ya kwamba huu ndio mwili wangu na hii ndio damu yangu, alidhihirisha mapendo hayo katika siku ya Ijumaa Kuu, ya kwamba yeye alitoa mwili wake. Kwa Wayahudi tu wa kawaida waliona ya kwamba Kristo alikuwa anaangamizwa, no na njĩra ĩngĩ Kristo atwendaga kuonia rwendo rwake rũrĩa akuire nĩ tondũ wa ithuothe. Na kwoguo-rĩ, andũ arĩa monaga mathĩna marĩa Kristo agereirio thĩinĩ wa mũtharaba, Kristo nĩ kuoya oire mathĩna maitũ na akĩmagarũra na nĩgetha amatũgĩrie. No wonder ona arĩkia kwamba thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma gĩa Calvary, nĩho arutire igongona. Na kwoguo-rĩ, kĩeha na maithori kĩa andũ arĩa mamũrĩragĩra gĩgĩcenjio gĩgĩtuĩka gĩkeno, nĩ tondũ beyond mũtharaba nĩ harĩ na ũhoro ũngĩ wa Juma theru ĩrĩa tũkũngũyagĩra kũriũka kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Kĩũria nĩ gĩkĩ gĩa kerĩ: we na niĩ tuoka thĩinĩ wa igongona rĩtheru rĩa mitha-rĩ, tũkaga thĩinĩ wa ngoro citũ imwe cinamĩte na ngoro ciracakaya, no nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na tũgĩtwarĩra Kristo o ũrĩa thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ wake ahingũrĩte moko make atwĩraga ũkai inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ. Thĩna witũ mũnene ũkoragwo tũke na mĩrigo itũ, ona tũikarĩte thĩinĩ wa igongona theru tũtitikĩte mĩrigo itũ, ona tũkĩrwo thiĩi na thayũ tero ũcio ũngĩ, ũtige mũrigo waku gũkũ ũinũke wĩ mũndũ free. Noguo thĩinĩ wa aramithi theru, Kristo arĩkia mũthenya wa Juma theru, tũgĩkũngũĩra kũriũka kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Hakufufuka kwa sababu alikuwa amefufua wengine kama Lazaro. Na hii ni by the way, kama Kristo angalifufuka na kama wewe na mimi tungekuwa Kristo tufufuke, sisi ambao tulikuwa tumeangamizwa, pengine wengine tungerudi kwa Pilato tumwambie, si ulikuwa umetusurubisha, sasa ndio hawa tumefanya nini? Na Kristo ndekire ũguo nĩgetha hii anyororia andũ arĩa mamwambĩte. Lakini Kristo kwa njia nyingine
Yeye alianza asubuhi na mapema, akamtokea mama aliyekuwa anaitwa nani? Maria Magdalena. Na hederea ona muraika onire Maria Magdalena agithĩnĩka agĩcaria mwĩrĩ wa Kristo, oririe kĩũria kĩmwe: nĩkĩ gĩtũmĩte ũcarie ũrĩa ũriũkĩte kũrĩ arĩa akuo? Kwa hivyo kwa njia nyingine anabadilisha maisha yake Maria Magdalena, ama alibadilisha maisha yake. Badala kuwa na majonzi, akamvika furaha ya kuenda kuwapasha wengine mitume ya kwamba amefufuka. Na jioni basi katika ile siku akawatokea wengine ambao walikuwa wanaenda katika Emau. Na baada ya kusemezana nao wakiwa jiani, tweragwo thĩinĩ wa Injili atĩ rwarĩ rũgendo rwakoragwo rwĩra mairo mũgwanja, na mathiaga makĩaragia maũndũ mangĩ, ona gũgĩkinya handũ makĩmoria atĩrĩrĩ, ũroria maũndũ maya kawe wĩ mũgeni thĩinĩ wa Jerusalemu? No hau tiho anja yarĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũmwĩra, tondũ nĩ gũtukire rarĩrĩra gũkũ gwitũ. Na maingĩra matonya thĩinĩ wa metha-inĩ, akĩoya mũgate na akĩũrathima, agĩcoka akĩwenyoranga na akĩmanengera. Guess what happened? Maitho mao makĩhingũka, magĩtiga kuona mũndũ ũrĩa mekũmwĩtaga mũthuri, rĩu makĩmenya ũyũ nĩwe Kristo ũrĩa ũriũkĩte. No wonder thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa igongona theru, gwakinya hĩndĩ ya consecratio, aingĩ aitũ nĩ tũremaga gũkinyanĩria nema iria tũkoragwo tũkĩgweta cia wĩtĩkia, tondũ mũthĩnjĩri Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, ambatiai ngoro cianyu. Tũgacokia tũkauga atĩa? Nĩ tũciambatĩtie igũrũ kũrĩ Mwathani. Tero ũcio ũngĩ ndũgetĩkĩre akwĩtigwo gũkũ thĩ. Tondũ yarĩkia kwambatio, Kristo akiitukuza, basi anafanya macho yetu ya imani yaweze kufunguka. Hawa hawakuogopa wala hawakuweza kujali giza. Huwa tunasoma maandiko ya kwamba walitoka usiku ule Emau, wakarejea tena katika Yerusalemu kuambia baadhi ya mitume ya kwamba tumeshuhudia Kristo amefufuka. Koguo twarĩkia kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Kristo, guoya nĩ gũthiraũthiraga. Tũgatuĩka barothi agũthiĩ kwanĩrĩra ngumo nene ya maũndũ marĩa tuonete Kristo agĩka. Na hena ũndũ ũngĩ ndeciragia, kũringana na ũrĩa monete moko ma Kristo manyita mũgate, Ngai nĩ mwega. No moko marĩa twaigua thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa Injili, atĩ Kristo arĩkia kũnengerwo mĩgate 5 na ciũngũyũ 2, nĩ gũcioya cioire moko-inĩ make, akĩroreia maitho igũrũ, agĩcihoera na agĩcirathima. Koguo muoere wake wa mũgate noguo makũranire atĩrĩrĩ, moko maya to moete mĩgate ĩrĩa 5. Ngai nĩ mwega. Gabuku twathoma getagwo wĩrute gũthoma. Namwe no mũririkane nginya hena moko merago moko mao. Tero ũcio ũngĩ rĩu ti moko ma komo. Thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa igongona theru, tũhoe Ngai atũhe nema atĩ ona mũthĩnjĩri Ngai akĩoya mũgate na igũrũ, tuone moko mao ma Kristo. Na mwatũrĩre wake wa mũgate kana wenyũri wake wa mũgate, ũguo nĩguo watũmire ũhingũre ngoro na meciria mao. Na koguo Kristo nĩ endaga ona ithuĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ tushiriki kama vile ambavyo yeye aliposhiriki katika kifo chake na katika Alhamisi yake kuu. Kuna swala nyingine na ambao hatuwezi acha nyuma. Tunaposherekea mapaji haya ambao Kristo alituachia kama mafumbo, ni fumbo kwa sababu imani yetu kila mara tunaposhiriki ibada ya misa huwa tunaashwa tamaa ya kushiriki tena na tena. Nĩta ũrĩa mũndũ arĩaga irio. Ũrĩte irio na ndĩte irio mĩaka mĩingĩ mũno, no nda ya citũ citirĩ ciaihũra. No harĩa thĩinĩ wa ũtũũro wa ũkristiano witũ, ona tũngĩtũũra twamũkĩrĩte mĩaka yothe, ona Mwathani angĩtũhe mĩaka 100, tero ũcio ũngĩ tũtikahũna, tondũ twamũkĩra ũmũthĩ, ona kana twathiĩ igongona-inĩ rĩngĩ rĩa mitha rĩkũngũĩrwo, no tũkwamũkĩra. Ona rũciũ twacoka tũthiĩ rĩngĩ, no tũkwamũkĩra. Na kwa hivyo ndugu wapenzi, tunaposhiriki Dominika hii ya mwili na damu ya Kristo, tunaomba Mungu aashe tamaa za kutamani zaidi na zaidi kuonjeshwa huo upendo kwa sababu ya uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Na ndiyo maana tunaunganisha mafumbo haya na sakramenti nyingine ambao tunasikia katika somo letu la kwanza, sakramenti ya upadirisho.
tutingikorwo thiini wa uturo wa kwamukira ekaristia theru, na atingikorwo na ekaristia theru hatari na muthĩnjĩri Ngai. Na tumesikia katika somo la kwanza, Abrahamu walikuwa wamepoteza mali zao, na baada ya kutafuta wakapata, yeye akajazwa kipaji cha kumpelekea baadhi ya fungu la 10 huyu ambaye ni mchungaji ambaye anaitwa jina Melkisedeki. Are muthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, na marĩkia kũmũnengera kana arĩkia kũmũnengera agĩciruta igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tondũ wake Abrahamu he ũndũ ũmwe etĩkĩtie, na ithe citiraiyĩtwo na cigathiĩ, no kinyanĩria nĩgetha tũcione nĩ Ngai. Na koguo hena bata wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gũtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha twĩre Ngai nĩ ngatho. Na kuna jambo lingine ambalo linaibuka katika hili somo. Mimi naonyeshwa kazi ya mchungaji mwema, ama kazi ya yule ambaye ni kuhani. Kazi yake ni kutoa kafara kwa sababu ya watu. Lakini ningependa niwaulize swali. Between Lot na Abraham na Melkisedeki, no watwarĩire ũngĩ? Ngai nĩ mwega. No watwarĩire ũngĩ? Nĩ Abraham na Lot nĩo moire indo iria ciorĩte na ciatahetwo magĩtwarĩra Melkisedeki. Okay, rekei tũgarũranie thĩinĩ wa ũtũũro wa Ukristiano witũ, kwa sababu tunasema we must have continuity. No nginya tũthiĩ na ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na ũkũngũĩri wa sakramenti ya ekaristia ũthiaga na mbere nĩ tondũ wa sakramenti ya ngunũrano. Abatĩrĩ arĩa Roho Mũtheru marĩkia kũigĩrĩrio moko amaheaga ũhoti wa kũgarũra mũgate literally ũtuĩke mwĩrĩ na njohi ĩtuĩke ndibei. Na kwoguo rĩ, mwena wĩigĩrĩrĩki mũnene tera ũcio ũngĩ wa kũndehera tũrute igongona. Ngai nĩ mwega. Na ũguo tugeragwo atĩrĩrĩ, salini ndugu ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tusokagia tukauga atia? Bwana apokee sadaka mikononi mwako, kwa sababu katika msafara wa kuleta matoleo na mapaji tunayaleka katika mikononi mwa padre. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuomba malaika washuke toka mbinguni, na hao malaika hawana uwezo. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya kuhani ni kutoa kafara. Na kuna kazi nyingine ambayo tumesikia pia katika hili somo. Kristo anapowaambia wanafunzi wake, baada ya kubariki aliwapa wao ambao walikuwa wamesema hawana, ama hawa ambao walikuwa na mikate 5 na samaki 2 akawapatia wawajalie, ama waweze kuwagawia wale ambao walikuwa wameambiwa waweze kuketi. Na notaguo ona na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ, rekei tũkĩhoya Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Tũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũtikanahĩtanie wendi wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Experience ĩrĩa ndĩnayo ndĩ ta batĩrĩ, rĩmwe ona nĩ tũritũhagĩrwo, tondũ wĩiguaga nginya mũndũ ciana nĩ cirekire kĩgeranio nĩ kĩroimire, macoka makahũrĩra batha thimũ, batha ndĩrenda wethere mwana waku cukuru. Tera ũcio ũngĩ, wĩra wa batha nĩ kũruta magongona, ti gwetha cukuru. So baraka ya wazazi ni kufanya kazi yao na padre afanye kazi. And of course tunajua hata padre anatoka katika familia, kwa sababu Mungu huwa anawaita na kuwaidhinisha kuwaweka wakfu kutoka kwa familia zao. Na riposa hata tunapoombea mapadre ili waendelee kushiriki kazi ambao Kristo ameweza kuwatengia, tuzidi kuomba Mungu, na ili atuneemeshe katika maisha yetu tuwe na ushirikiano, ule upendo. Na diposa tunaposherekea mapaji ya karamu takatifu ya mwili na damu ya Kristo, tuweze hata kushuhudia uwepo wake. Maria Magdalena alipoona Kristo mfufuka pale kaburini, alimwabudu, alimsujudia. Na kwa hivyo uwepo wa Kristo katika maisha yetu ni kuwa wanyenyekevu. Zawadi ya wito wake Maria Magdalena, na kila mara alipowatokea wafuasi wake, ameraga ũndũ ũmwe, gĩai na thayũ. Na kwa hivyo sisi ambao tunapoungana katika kusherekea misa hii na misa zingine zozote, tukumbuke ya kwamba kuna yale ambao mapaji Kristo anayatoa kwetu, na anatuambia tuwe na tulivu, tuwe na amani. Tunapoombea nchi yetu,
tunapojiombea sisi na tunapoombea kanisa, kwa sababu pasipokuwa na utulivu, pasipokuwa na usalama, basi hakuna maendeleo. Kuna mtakatifu ambaye anafahamika kama Anthony of Padua, na akiwa katika parokia moja, kuna baadhi ama wingi wa Wakristo hawakuwa wameamini uwepo wa Kristo katika sakramenti ya Ekaristi. Kwa hivyo kama sherehe ya siku ya leo, alikuwa amemwandaa mzee moja ambaye alikuwa ni mwanaparokia, na akimwera muthenya waki megeke kege gĩũkĩte ũgĩũka kanitha-inĩ ũgoka na funderia yaku, Ngai nĩ mwega. Kwa hivyo walikuwa katika msafara wa Eucharistic celebration. Padre akaja na monstrance, akaekelea kwenye altari, wakaanza kuabudu kama vile ambavyo huwa tunaabudu siku ya Alhamisi na siku zinginezo. Na basi akamkaribisha mwenye alikuwa ameagizwa akuje na punda, akiajiria gũka thĩinĩ wa procession ine ya kuingira kanitha. Of course, funda nĩyo yatongoretie na akĩarĩ thutha. No na mũtongorio nĩ funda ona wĩtĩkia ndarĩ. No funda yakinya haha mbere, yaturirie maru magoro merĩ ma mbere. Ĩgĩcoka, ĩgĩproceed mwana ũyũ ũngĩ waigĩtwo karati na baketi, ĩkĩanjĩrĩria kũrĩa karati. Mtakatifu Anthony of Padua akauliza swali. Angĩkorwo funda nĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũkũrana Kristo thĩinĩ wa sakramenti theru-rĩ, tara ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩrĩ, nowe ũmbĩtwo ũhanaine na Ngai? Tusimame tukili imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Poncio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni. Ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena tukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiza kwa huruma sala zetu. Bwana, tunakuomba utusikie. Tuhoere kanitha. Ngai ithe, thĩinĩ wa ngwatanĩro yaku na mũrũguo Yesu Kristo mwathani witũ, ndahoya ũcokanĩrĩrie andũ othe kuma kona-inĩ ciothe cia thĩ moke thĩinĩ wa nyũmba yaku hamwe na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ndahoya wĩtĩkio wa akristiano othe thĩinĩ wa nyũmba yaku ũrotuĩka wa kwerũha o mũthenya nĩguo kanitha waku ũhote kũhingia muoroto waguo. Na ndahoya thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ ũrotuĩka wa kwerũha o mũthenya nĩguo tũtuĩke agĩrĩru a gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku kugerera kwa mũrũguo Yesu Kristo mwathani witũ. Na tahoya ũguo tũkiuga mwathani ũtũigue. Tuhoere bũrũri. Ithe mwathani, tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thengio nĩ atongoria aitũ othe manjĩtio nĩ president na mũnini wake na arĩa othe marĩ thĩ wao mwathani. Twahoya ũiguano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya,
tũgitagĩre twendanage ta amwe aitũ, tũgitanagĩre ta brothers na sisters. Ngai Mwathani, thengio nĩ gũtũhe mbura ya kĩrathimo, mĩmera nĩtũrona ĩ mũgũnda-inĩ Mwathani. Thiĩ na mbere na gũtũrathima, ũtũgitĩre twĩ ta bũrũri, tũikarage twĩna wendo mũingĩ na ũiguano mũingĩ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Tũhoere mĩciĩ. Amwega na mũthingu nĩ twanyiha mbere yaku Ngai, gũgũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ wega Ngai. Nĩ wega nĩ mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wĩna athuri na atumia na ciana Jehova. Twakũhoya Baba Mwathani tũteithie tũtuĩke atongoria ega Ngai, atĩ nacio nĩ tũciatwo na cigatwĩriragĩria Mwathani. Kũrĩa kwĩna ngũĩ Mwathani twahoya tũhe thayũ Ngai. Amwega na mũthingu gitagĩra ciana citũ cikiumagara na cigĩcoka Mwathani, ona athuri aitũ na atumia magĩthiĩ gwetha Mwathani rathimaga moko mayo. Twahoya ũguo tũkiuga Mwathani ũtũigue. Tũhoe nĩ ũndũ wa mabatara. Mwathani tũka mbere yaku gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa me mĩtũrĩre witũ. Tũkahoya nĩ ũndũ wa ciana citũ, ũciririkane Mwathani rĩrĩa me macukuru-inĩ magĩthoma, ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Nĩ tũrona ciana nyingĩ cikiona mathĩna cikiũragwo barabara-inĩ. Twakũhoya ũmahe ũũgĩ na ũmagitĩre na mogwati mothe. Tũkahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na atongoria arĩa maratongoria, magĩe na ngoro ya wendo na wendo na wohanĩri, nĩgetha Mwathani matige kũũragaga ciana barabara-inĩ. Mũndũ akona tarĩ mwana wake ũcio wĩ barabara-inĩ na atige kũmwĩka ũũru. Nĩ tũrahoya na ũndũ wa mĩciĩ, rehe wendo thĩinĩ wa mĩciĩ, andũ mendane, mũtumia na mũthuri wake hamwe na ciana ciao, mamaheage mawathi marĩa magĩrĩirwo, makameha advice ĩrĩa yagĩrĩire na makaonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha magatuĩka andũ ega thutha-inĩ. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa kanitha ĩno itũ ĩna mabatara maingĩ, kwĩ indo tũtarĩkĩtie gwaka. Twakũhoya ũtũhe betha na thahabu nĩgetha tũhote kũrĩkia na mabatara. Na kwĩ andũ angĩ Mwathani tũrahoera arĩa me mĩciĩ-inĩ itũ, angĩ nĩ arwaru, angĩ nĩ akũrũ, angĩ mena mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba, angĩ matirĩ na mĩciĩ, matirĩ na kinya school fees, angĩ nĩ makomete kinya thibitarĩ-inĩ. Maririkane no meke wega. Na barabara citũ nĩ cigwĩte na mũtino mĩingĩ, twakũhoya ũtherie barabara citũ nĩgetha mĩtino nĩ ya barabara na ikuũ nyingĩ ũtwehererie. Twahoya ũguo tukiuga Mwathani ũtũigue. E Bwana, zikubalike machoni pako ndua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tujalie kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kuyapata kwa masaidi yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
witũ na nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe. Bwana, tunakuomba uwe radhi kulijalia kanisa lako umoja na amani, ambavyo huonyesha kwa fumbo chini ya maumbo ya vipaji tunayokutolea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliye kuhani wa kweli na wa milele, alipoweka utaratibu wa sadaka hii ya kudumu, alijitoa wa kwanza kwako kafara ya kuleta wokovu. Akatuangaza na sisi tuitoe kwa kumkumbuka yeye. Nasi tunaimarishwa tutoapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu na kutakaswa tuinywapo damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuza vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, toaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, toaeni mnyonyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Hili ni fumbo la imani. Kristo hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Daudi na Simon Petro na klero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala usifadhaishwe na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
gukena ni aria meteirwo irio cia Mwathani onei gaturumika Ngai onei thengagia mawehia mathi we Mwathani ndire mwagiriru we utonye gwakwa no ati uga mugambo umwe na moyo wakwa. Sala kabla komunio, tusali pamoja. E Yesu mkombozi wangu, naamini nitapokea mwili wako, wewe mzima, wewe ni Mungu na binadamu. E Yesu, ninatukuza ukiwa ndani ya hostia takatifu. Natangaza kwamba wewe ni Bwana wangu, ninakuheshimu zaidi ya vitu vyote. E Yesu wangu, najua kweli mimi ni mkosefu, anastahili kwenda jehanamu. Sifai kupokea, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. E Yesu wangu, ninakupenda, ninakutamani. Njoo kwangu, unitakase mwili wangu na moyo wangu. Unipe nguvu ya kuondoa dhambi zangu. Uje roho yangu, usikawie na kutamani sana. Amen.
Sala baada ya komunio, tusali pamoja. Yesu na Kristu nitokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya bavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge, saa kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na utakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Bwana, tunaomba utujalie tufurahie kikamilifu uzima wako wa kimungu katika karamu ya milele ambao umetuojesha katika kupokea mwili na damu yako azizi hapa duniani, unaishi na kutawala daima na milele. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo, na mwari wa ukarimu uliowasha mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani, na binadamu wetu mwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
nĩ ngatho batha, ngatho nyingĩ mũno. Eroreri arĩa matwarana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube maranjĩra ngũgeithie mũno, na nĩ ma-understand kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo akĩenda kũrĩa na ndahũnaga hĩndĩ ciothe. Ruth Nyokabi arauga nĩ atwaranĩte na ithuĩ kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube kwenda Junction Mwangi. Mĩrĩ Mũrugi na harĩ na Simon Manyara aratwĩrorera kuma kũrĩa Our Lady of Mount Carmel Garariga. Hena Kenneth Kiari aratwĩrorera kuma bũrũri wĩtagwo Turkey na akauga ageithĩrio Kristiano othe Alironi nĩ wa gũkũ mũciĩ. Harĩ na Simon Manyara nake aratwĩrorera kuma kũrĩa Garariga, na angĩ aingĩ makĩria ma andũ ta 8,000 mathiĩte na mbere magĩtwĩroragĩra, akauga mũgeithio mũno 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 makĩria. Kwaya mũrerwo nĩ mũina wega mũno na Ngai amũhe riri, atĩ mwatũma kuma na digiri ta 8 ũguo cia heho ciambata nginya 32 na Jambi wa Njaũ ekũrĩa Amerika njĩra ngeithie Milka wa Mboi wa Njaũ mena mũthuri wake Christopher Ng'ang'a, augire ndekoma mitha ya Lironi ĩtarĩkĩte atĩ arĩ mũciĩ. Nĩ harĩ na mũthuri wĩtagwo Raphael etaga the classical man, nake arauga nĩerorera mũno ũmũthĩ andũ a Garariga nĩ matĩrire kanitha ingĩ nĩo maratũma message haha makauga marerorera marĩ mũciĩ. Nĩ harĩ na Chonjo ekũrĩa Ndeia onake atwĩrorera arĩ mũciĩ, na Alois Kĩrĩka nake ekũrĩa Kanunga, auga mũgeithio inyuothe na mitha yuma njega mũno, mahunjio mathiĩ wega mũno, na akauga arĩa othe marĩire nĩ mahũnire. We nĩ warĩho makĩrĩa tokĩra ũtũgeithie, we nĩ wamonire ũkuga atĩa? Ngacokeria batha ngatho nĩ gũtũhe mitha njega, na ngacokeria andũ ino ngatho nĩ tondũ wa gũka gũtuoya na gũthoma hamwe na ithuĩ. Aya sawa, kenjũrie mũthuri wĩ hakara, we ũngĩarĩ na mĩgate yaku 5 rĩ nĩ ũngĩagayanire na arĩa matarĩ? Tũngĩarĩ na bamĩrĩ yakwa na gatakwa maigane tũngĩgayanire 5,000. No aya nĩ marutire kahĩnĩ kerutĩire na gakĩheana makĩhũna. Geithie batekwendia rĩu tũkwenda gũcokeria ngatho andũ a Inoro nĩ gũtũhe mweke wega gũkũngũĩra mitha ĩno theru kiumia gĩkĩ kĩa mwanya. Na thutha wa ũguo nĩngwenda gũcokeria batha witũ ngatho nĩ gũtũhe onake mweke na gũtũhe mitha njega, na ngenda kũgeithia andũ arĩa othe tũrutithaniria wĩra nao maũndũ matiganĩte. Makĩria ngenda kũgeithia Father Lawrence Njoroge, my former classmate, o kũrĩa guothe arĩ. Ngwenda kũgeithia ciana ciakwa iria igũkũ Kenya na arĩa me mabũrũri matiganĩte na kũhunjia. Ngenda kũgeithia makĩria Naomi wa Mboi na ciana ciake me kũu bũrũri wa heho wa Finland. Ngenda kũgeithia Esther wa Moro nake kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe. Ngenda kũgeithia Sarah Jerry Indimirio wa Kĩng'ori aranjĩra nawe ngũgeithie tondũ mũthuri wĩ haha. We nĩ wambatirie ngoro kana yaku ũmĩtigire gũkũ? Yakwa ĩrĩ o igũrũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria batha ngatho Father Paul Njũgũna na bamĩrĩ itũ yothe handũ ya Roma na ciana ciakwa harĩa ciothe iratwĩrorera. Njĩtagwo Charles Kamanga. Thank you. Moderator ũtanacokia ngatho nĩguo ndige kũhũrwo nĩ Shermithi harĩa aranjĩra atĩrĩrĩ kareo atumia kareo athuri mararia. Mam, wĩ mwega? Wĩrirwo atĩrĩrĩ mĩrigo yothe werwo tigeri ũmĩtige gũkũ. Nĩ wamĩkua weka wamĩtiga gũkũ? Mĩtiga gũkũ. Nĩ ngwenda kũgeithia batha witũ harĩa, na nĩ ngwenda kũgeithia batha Kĩariĩ, batha Mwaũra, na njoke ngeithie ciana ciakwa Catherine Wanjirũ, Henry Kabuĩ, Salome wa Irimũ, Bridget Njoki na niĩ. Thank you mũno. Mũndũ gwĩtwo Emily Karuga nake aranjĩra ngeithie baba Josephat Karuga na Jacinta, ũcio nĩ tata wao na Mĩrĩ wa Arubato ekũrĩa Kaga. Acio othe nĩ ngeithi maratũma. Ona CDM kĩratwa aranjĩra atĩrĩrĩ ũngeithĩria Kristiano othe Alironi atĩ ngoro yake ĩrĩ mũru. Atĩrĩrĩ andũ aya nĩ makena kana ũkuga atĩa? So Alironi nĩ akenu mũno nĩ Inoro nĩ ũndũ wa gũka gũkorwo na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ makenete mũno.
na tũrĩ akenu na tũkamũhoera Inoro ũtongoria na memerekia. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmũhe hinya. Na nĩngwenda kũgeithia mũirĩtu wakwa Esther Njeri na Enda Wanjikũ na Lea Wambũi kũrĩa Seattle, na ngageithia nyina wa mũirũrĩ wa SK kũrĩa Mũrengeti-inĩ njũĩ nĩ arerorera mitha, na arĩa othe manjũĩ na arĩa matanjũĩ nĩ ndamageithia. Ngacokeria ngatho a Kristo othe adironi na batha witũ nĩ ũndũ wa mitha njega ona gũkorwo na mweke ũyũ wa ũmũthĩ. Asante sana. Thank you. Nĩ atĩ andũ aingĩ mũno no marathiĩ na mbere magĩtũmaga ngeithi ciao na makauga mũgeithio mũno, makĩria arĩa mekĩrĩte uniform ĩna white na green. Kĩũria kĩrĩa ndorio njũrie ndikũria tondũ twĩ kanitha, no ngũkirora ũguo nĩ mũkuona marangi macio thutha-inĩ. Shujaa Karanja ũranjĩra ndũnoka kanitha na gũkũ nĩ kwanyu na ũrenda ngũgwete gũkũ aciari mamenye ndũnoka. Mwĩna Kamondo aranjũria homework ya mwana tondũ tũthomithagia thukuru ĩmwe. Ũngĩnjũrĩria atĩa homework gũkũ Kamondo? No wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũrathimwo mũno na mũtũrio nĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Na igongona rĩa mitha no rĩgũthiĩ na mbere rĩgĩgũkinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe o mũthenya wa kiumia. Sunday tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo Kikuyu, magakorwo magĩkũngũĩra family day yao, na koguo no tũkanyitanĩra hamwe. Na handũ-inĩ harĩa othe magomithania igongona rĩrĩ rĩa mitha, ndĩrona cameraman Kabiru Mathenge na arĩa angĩ othe hamwe harĩa production. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũkinyithia mĩtambo na yaga gũtinĩka ona hanini, na nginyagia mũthenya wa kiumia niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩbatha tiga kũmũwicĩra wega na andũ othe matige mĩrigo gũkũ, ũinũke ngoro ĩ hũthũ, no na ngoro ĩyo nĩ twĩrirwo tũmĩambatie. Koguo ũinũke wĩ mũndũ mwega nĩguo Ngai atũre nawe, na kĩu kĩnini ũgayane na ũcio ũtarĩ, tondũ kahĩ karutire mĩgate ĩyo 5 na thamaki ikĩrĩo nĩ andũ 5,000, we ũkũheana kĩ? Handũ-inĩ hacio othe, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũkonana mũthenya wa kiumia, njokie